Hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũgithi wa mbere wa gũkua mĩrigo ũrĩa ũhũrĩtwo cabi kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha yerekeirio Malaba kũhĩtũkĩra gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Naivasha, thirikari ĩthũrimĩte werũ marĩhi ma gũkuithia makũmbĩ thutha wa onjoria gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gũtetia thogora ũyũ, kuona ũkui ũyũ worotithĩtio harĩ kũgacĩrithia wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. If you look at the costs that we have come up with for a 20-feet container, will be charging around 86,000 total, which is about Roman dollars, or those 860 US dollars, which is far cheaper compared to what the road transport is charging on the road, which is over 200,000, which means they are charging about $2,000. Rĩrĩ nĩ igeria rĩa mbere harĩ ũkui wa mĩrigo egereirio reri njerũ ya SGR na ĩrĩa ya tene. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya reri akiuga igeria rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩtabanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ, makũmbĩ maya magĩtanywo kuongerereka. We are running 8 to 9 trains per day by SGR every day. So I can assure you 50% of those trains will end up in ICD. So probably a minimum of 4 to 5 trains coming in here on their way to the region through Malaba. Hĩndĩ ya igeria rĩrĩ rĩa mbere, makũmbĩ 22 nĩmo marehetwo kuma Mombatha nginyagia gĩcukĩro kĩa Naivasha, metereire kũhĩtũkio gũthiĩ mwena wa Malaba. In terms of SGR and MGR, here we may have to land more trains, for about 8 trains per day from the ICD, because we have more feed from Mombasa through SGR. And you know, SGR is taking only 10 hours from Mombasa to this place. And then we will take another 15 hours to Malaba. Just almost the day. Waki wa mũtambũrũko wa reri ya SGR kuma Mombatha nginyagia Naivasha kũnyitithania na reri ya tene kuma Naivasha nginyagia Malaba kũratanywo kũhingũra wonjoria mabũrũri-inĩ ma gĩtaro kĩa Afrika. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningige wa Nyamũ.